Mweri-inĩ wa kerĩ o mwaka, aciari makoragwo makĩihũria fomu cia kĩgĩna kĩa basarĩ kuma kũrĩ thirikari ya kauntĩ, ĩndĩ rĩu namba nene ya aciari mathiĩte na mbere na gũtangĩka kuona cira ũrĩa ũrĩ igoti-inĩ, ngavana wa Kirinyaga Waigũrũ akiuga metereire mwerekera wa igoti mweri-inĩ wa gatatũ. Korwo akĩruta wĩira bandũ. Waigũrũ augĩte ta kanjũ ya mangavana nĩ matwarie cira igoti-inĩ na igoti-inĩ rĩa Naikuru nĩ rĩtanyĩtwo kũheana mwerekera mweri-inĩ ũkĩte wa kana thirikari cia kaunti nĩ igũthiĩ na mbere na kũramata kĩgĩna gĩkĩ. Ũboro wa basarĩ thaa ici tũkorwo tũbete fomu na tũgakorwo tũbete basarĩ no bena kathĩna ke andũ me Nairobi maraikarire thĩ maruga andũ metagwo MCA na ngavana matikabeanage basarĩ. Nake ngavana witũ ndĩramũria na gĩtĩo tondũ nĩ aragia na president witũ, arie na president witũ etĩkĩre tũbeane basarĩ. Ũguo mũikare mwetereire ũguo cira wĩ riko wĩ igoti-inĩ na nĩguo kwagĩra. Jaji amesikiza kesi na amesema atapeana ruling yake mwezi wa tatu, na tutangojea ndio tuweze kupatia watu wetu na ambao wanahitaji sana hizi bursaries zinawasaidia sana ili tuweze kusomesha watoto. Watoto wengi sasa, kuna wale ambao wamekosa karo na wako nyumbani. Nĩ ndeto ĩrarakĩte MCAs mũnini wa arĩa aingĩ na ũrĩa nĩwe MCA wa Wamumu Peter Njiru Weche akiuga namba nene ya aciari makoretwo makĩhoka kĩgĩna gĩkĩ. Tuone vaivu, tuone barabara, tuone hema ici tũreteirwo. Niĩ nĩ ndĩramũhoya no nĩ mũinegene rĩnene no wĩra nĩ ngũhota. Maũndũ marĩa atumia magereire nĩ maritũ mũno, mararĩo nginya mothi makoe marũni nĩgetha makombore itĩ, nĩgetha makombore mathuburia, no kuma ũmũthĩ matigũcoka gũkombora rĩngĩ. Kwĩna arĩa magĩkorwo makĩyũria indo icio nĩ cia gwĩka atĩa, arĩa makoragwo matũra-inĩ matingĩũria ciũria ta icio nĩ ũndũ nĩ maramenya atumia aya na ngurubu ici nĩ gũkorwo igĩteithia na igakorwo empowered nĩ ũndũ kwagĩa maũndũ gũkũ matũra-inĩ, okorwo nĩ ũhiki kana nĩ birthday kana nĩ graduation kana mathiko, acio nĩo makoragwo maraheana itĩ na makarugĩra community na makona kĩndũ. Waigũrũ arĩtio hĩndĩ ĩrĩa atwarĩte tabarĩra cia ũthii wa na mbere wandi-inĩ cia Tembere na Thiba, mĩberethi ya ũtambia wa maĩ, itĩ hamwe na mathaburia kũrĩ ikundi cia atumia. Indo cia community empowerment iria ikoragwo igũrĩtwo na mbeca iria twĩtaga cia Ward Development Fund. Mwaka ũyũ ũrathirire Ward Development Fund twaheanĩte mirioni 15 o wodi o wodi, no mwaka ũyũ nĩ tũrongereire na mirioni 7 nĩguo ikinye mirioni 25.5, 22.5 million shillings. MCA Satembere Peter Karinga na mũrunawe wa Thiba Joseph Kĩragũ magĩtũgĩria tabarĩra ici iria maugĩte irĩ na ũguni mũnene kũrĩ mũingĩ wa wandi ici. Na nĩkĩo wonaga indo cia thirikari ibuthagĩra kũndũ tondũ mũndũ ũrĩa abetwo ũigĩrĩrĩki ndaraciĩtũmĩra. No rĩrĩa mugire tũingĩre ngĩnyitwo njara nĩ madam wa igũrũ ũmũthĩ ũyũ baibũ icio rĩrĩa kũrarĩ na mbura nĩ inyuĩ mũragĩraga gwĩkĩra mĩkaro-inĩ. Nĩ ũhoro wa ma? Ndagĩka ĩno mũrenda gwĩkĩra maĩ ta kĩratina gĩkĩ nĩ mũgĩrĩte baibũ nyingĩ bandũ bau. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma wandi-inĩ cia Tembere na Thiba Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.